Tiriri mami anjiraga utigane na andu tondu andu no makwire ukome thi makurange iguru na no meguthie na mbere na gukunegenia ati wina mahindi momu tigana andu tiga gukuaga andu ndirakwira ni uguthira riu ri ni ikereka ringi ria gukorwo tugithie na mbere na umuthi turathie na mbere na kurumbuia muno mbeu njithi tuga atiriri mbeu njithi ni magirire guikara kumenya na gwithuthuria mamenye uria muturire wa uhana ni wega utige kurumirira andu ati urarumirira thiritu iria marathima ati sijui tulienda wapi aganga twathire ku tulidunda ucio ni urimu menya rucio rwaku ni gukaruroka na ukuru waku karia withi waku ni wega gugicera ri no tigaga na thiritu ya gucera angikorwo mundu ndari ginya na koneki ona kanini koria ngeigaga biacara koria ngienda ginya ndaragi uria ngienda kamugunda aragi uhoro wa maundu mahiki guthie out hiking ucio ni urimu my friend ni ikereka ria mbeu njithi gukorwo ukirugama no menya atiriri rucio rwaku ni werurorete iguru tuikirike ikereka ringi na umuthi twina mundu ugwitwo George Mwirigi na ni we CEO wa Tamasha Paints na twari nake wiki iyo ingi ugikorwo ni twathie mathiko ma mutigaire Kamaru na mame kwega kuraga koguo tutiahotire kurikiriria na tutiahotire korwo tugithie muno ni tukimuhe kamweke kage gaguka na nigetha tutaririe rauga atiriri ena thukuru we mwana wikarite hau utari no ndu wa gwika no uthio thomithio gukorwo ugithondeka rangi kwa mweri umwe tu uheagwo material cia guthondeka rangi na wenderio machini wihingurire no korwo ni kambuni yaku kuhingura na ikuru no korwo ni ku withondekere rangi nawe mundu wina handu yari no korwo ukihoya ukigura machini iyo withondekagire rangi handu ha gutongia kambuni iria ingire witongie we muthenya wa muthi twina mundu gwitwo George Mwirigi George uhoro waku twatiganire na ihenya hindi iyo ingi tugikiuga no maundu mothe ni maitu nima na tugikiuga twambe tumagarie mutigaire kwanyu ni kwega biu no mbura na ni turakena muno ni njega muno mbura iyo kurari na rukungu ruru tugacokeria Ngai ngatho tukauga ni wega muno ni kuigua to kugeithania kamera iyo imbere yako reka njuge ni wega muno guka umuthi ringi kenda twota kurikiriria mbeu njithi orore magakorwo makithie na mbere ndirakeithia muno hathikiriri mara maratuthikirira na andu hothe aratakwa muno ni ndiramera tuthie na mbere supportiana nikenda tuthie na mbere kuthondeka miturire ya yuthi wow tuambiririe Tamasha muri okuo turi okuo na no turathie na mbere fiu na we na ciana ndiraiguire ni irokire ni irokire na no irathie na mbere guka niguo na nikio turenda kuga ni moke fiu tondu wira uyu wa rangi utina andu aingi gutiri mafundi niguo ona thaisi turaria wakorwo ari fundi uyu kuthondeka ni oke ndimwe wira umuthi fundi uria uyu kuthondeka rangi okyo muhe wira athomithia andu aria athie na mbere kuthomithia ciangi wow no twende utaririe muciari atiriri waugire atiriri mwana ti wega guikara mucii angikorwo ni hindi aikarite mucii na ni areterera gwika unduri oke arihirwo thukuru uyu niki ureka thukuru uyu kindu kire ureka ni tureka kindu kiretwa manufacturing uthondeki wa rangi na no indo nyingi turathondeka lakini tha ici turarutana handu horo wa rangi uria ringi korwo kimix kindu kiothe chemicals igatuika rangi ire turathi kugura kuria kambuni ire nene rangi ire tura import kuma China tukorwo turathondeka na ciana cietu ikorwo ni irona wira na gutire thukuru wa kufundithia andu uhoro wa rangi uthondeki wa rangi ngiona ni wega muno tondu ona ni ndi mwenyewe ni ndirathumbuka muno gukorwo na mafundi we ni kigetumire ni kigecungiririe wende wira ucio wa rangi ndacungiririe tondu ni ndonere miako irathi na mbere muno na ti andu aingi mena kambuni cia rangi ndire ndonere njira ya kumenya kuthondeka rangi ngienda na ngikenera ngiuga kindu giki gitire na andu aingi nikio ndirenda ukihiuka China ugithio kirorera ni ndarorere ha ndathire China ndathire kambuni ire nene ngionana na mafundi mare makambuni ire tugituika orata makinjira hu na hu kimenya na nikio turathomithia andu gukorwo na akiri ya kumenya giki na giki ubatirite gukorwo gikauma giki tugacokia ngatho ni undu waku gukorwo giciria andu Mwirigi na turathie na mbere na kwaraniria na Mwirigi arathomithia thukuru wa gukorwo githomithia andu anini ciana icio cie mucii muiritu kana mwanake tondu to mwanake
othe biũ othe biũ gũkorwo magĩthondeka rangi, na mũno mũno handũ hake kwĩenda akorwo akĩthondeka rangi endagĩrie andũ augire kaba gũthomithia mbeũ njĩthĩ mũno mũno, na nĩgetha makorwo makĩyandĩka. Mbeũ njĩthĩ aitũ matige kũnyua bangi, matige kũnyua ndawa cia kũrebia, matige gũikara ũguo, makorwo makĩgwatĩra. Na tũraugire atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩyandĩkaga nĩwe mũtongu, mũndũ wothe mwandĩkwo ndangĩtonga, tondũ mũkwandĩki akũneaga mbeca iria cigũkũiganĩra gũkinya kũrĩha mbiru, kũrĩa cigathira. Koguo nĩ wega mũno gũthomithia ciana citũ gũkorwo ikĩyandĩka. Gĩthomo kĩu kĩroya kahinda kaigana atĩa? Kahinda ka mweri ũmwe nĩ ũgũkorwo ũmenye mweri ũmwe. Ĩni ĩno nĩ ndaugire rĩngĩ nĩ kambuni ya Juakari, na nĩ kambuni ĩna mawĩra maingĩ mũno mũno, tondũ ũkĩrora Nyĩrĩ gũtirĩ kambuni, njĩra kambuni ĩmwe ya Nyĩrĩ ĩtagwo atĩa ya ũthondeki wa rangi, ya Mũrang'a, ũthiĩ Kisumu, ũthiĩ Makueni, ũthiĩ Loitoktok, ũthiĩ kũu Isiolo, gũtirĩ kambuni. Na nĩkĩo ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa kaunti-inĩ citũ, tũkorwo nĩ tũrarehe kambuni kũrĩa cia ũthondeki wa rangi, na nĩkĩo ndĩrauga ndĩ tayarĩ gũkorwo agĩteithia mũndũ kũmenya ũrĩa akorwo na macini, ũrĩa agũkorwo akĩmenya ũthondeki, ũrĩa agũkorwo akĩona kemiko cia kũthondeka. Ndĩ tayarĩ gũkorwo nĩ ndiramabundithia indo ciothe, tukorwo nĩ tũraũrana na andũ arĩa marakorwo maki-import indo kuma China ikĩro. Koguo tũkorwo tũkĩhurũka hanini, tũgũkorwo tũgĩcokereria na ngĩkũririkania tu twĩ haha na Mwĩrĩgi, na thirathiĩ na mbere na gũtwĩra ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩthondekera rangi. Auga egũkũnengera macini, ũgũthiĩ hau ha nyunduka, okorwo wĩ Marangu, akorwo wĩ Nyĩrĩ, angĩkorwo ũkomboreka nyũmba, akuonie ũthiĩ thukuru akuonie gũthondeka rangi, acoke akwenderie macini, na nĩ ũrĩgĩraga, nĩ arĩkuonagia kũrĩa ũrĩgĩraga material, ũkorwo wĩ mwene kambuni yaku we ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩigĩra. Mwana tiga gũikara hau mũciari, na nĩ ũkũmũrĩhĩra. Tũgĩcokereria nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, ũgũkorwo ũkĩrĩha atĩa, na hihi kothi ĩyo ĩkuoya kahinda kaigana atĩa, no kũrĩha mbeca cigana, nĩgetha twĩtongere twĩgwatĩre indo citũ na moko maitũ, tondũ ngwĩraga ciothe gũtirĩ ciandĩkĩtwo mũndũ nĩ cia baba, no ndaheaga kĩgũta, aheaga mũndũ ũrĩa ũrerutĩra wĩra na moko make. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria.
korwo tukimenya uria tugutongana hihi ngikuririkania muno waigua tukiuga mbeu njethi tutirakorwo tukihingiriria andu aria angi angikorwo wi mutumia wi muci angikorwo wi mwanake wi muci na nduri mbeu njethi onawe no wambiririe kambuni ya Rangi in fact yaku igutherema na ihenya muno tondu uri gossip yaku ni hingukite no hotwe gukorwo kihiuka kuu uguo kenderia andu aya miako ukenderia andu aria mena hardware ukenderia andu na kambuni yaku ya Rangi umithondekete kuu kwanyu koguo tutirahingiriria andu othe no muno niturateterithia mbeu njethi tondu niturona Mount Kenya region gicigo gitu andu ni morite muno anake ni morite muno ati hindi ciothe kurathaitirwo njohi na dawa cia kurevia no anake itu makoragwo magikua ati kionereria kia njohi iria ciuragite anake ingi muno no gwitu gikuyu ni hinda anake makorwo magiukira na nikio mweke wothe wina mwanake niguo turanirira muno na kayo kanene no ti kuhingiriria andu aria angi makoragwo kuo na tukire na mundu gwitwo Mwirigi na the CEO wa Tamasha Paint George Mwirigi CEO wa Tamasha Paint na rathi na mbere na gutwira atiriri ena kothi ya mweri umwe agakorwo agikuonia uria guthondeka rangi agakorwo agikuonia uria ukwambia kwendia na nginya ni murandikana kana uraugire mutirandikana ino turamaye wira marikia guthoma warikia guthoma na ndikio tha ici turauga ona wakorwo ari mundu hoi kuthondeka atira itaji guka kothi ni aure thimu ni oke kambuni ni atuke mwalimu tumwe wira tha ici ambie guthomithia na ari guthomithia hajiririe guthondeka rangi wa Tamasha tukorwo turathi na mbere na wira tajira atiriri uma utwire mundu arathoma mieri kaida kaigana atia mundu arathoma ino ni wira wa jua kari na mundu abatirite gukorwo thiini wa mweri umwe ni ukorwo twamenya indo ciothe ni ukoretwo uramenya kimiko yo neyo ti wira murito tondu uyu ni wira wa kuthondeka ti kindu gira kunokia muno ni machine irakoroga rangi ucio riu wira waku no kuikira indo ari batirite gukorwo ukimix wikirwo ukarurumia machine igakoroga indo ukaruta rangi waku no kaida ka mweri umwe peke yake ni gukorwo urikitie kithomo giaku na tugikoyaga wira kana wakorwo ni urenda kuhingura wira waku tugakorwo tugiguteithia uria ukuona chemicals na uria tugukorwo mukamunyita guoko ni turakunyita guoko gukuonereria na riu rikothie no ri ni mundu arari hamarihi mahana tena niguo economy thukire ma ona reka njuge tondu wira uyu ni wira mwega muno na ti wira tutirari handu mbeca nyingi no ngiri 40 thutha wa mweri umwe ugakorwo ni turakwa ngiri 40 icio ni urarugamirirwo nyomba ya gukoma 42 ini 40 ukarugamirwo nyumba ya gukoma nyumba ya gukoma ngiri 40 peke yake nduririhaga nyumba aca nyumba turakwe nini mukoka munyoni haria gukoma ni turakuonia haria gukoma njuke na matrithi kana njuke uguo ndugamite uroko uguo ndugamite uguo we ni gukorwo tayari akiri yaku tayari githomo-ini wicirie uria gukorwo urikite githomo njokerera haha Mwirigi ngunengere muciaria kune 40 ngiri 40 mwana oke na nguo tu peke yake na maguta ma kuihaka na maguta lakini ya gukorwa irio cia kuria no kinyo ukorwo uramurugamirira irio cia kuria no ha gukoma ni muramurugamirira agukoma ithu ni turamenya mwana uria arathoma uria abatirite gukorwo agikoma thutha wa mweri ucio umwe twarikia kumwe wira ni agwetha nyomba yake thutha mweri umwe aumagare ni nguku hure ni nguku iyo ikwiyethera turathi na mbere na kwaria na Njira ni njui wina kiuria no tukorwo tukioya thimu imwe kana igiri tafadhali turekererie andu aria marenda gukorwo makimenya uhoro ucio ti mundu utarenda kumenya ka mundu wina itheru ikireka ria mwisho tukoragwo tukioya thimu cia andu aria marenda kugeithania tafadhali naomba kwa roho moja muachie watu wengine wapige simu andu aria marenda gukorwo makimenya tuhure thimu na nigetha tukorwo tukirikireria ndereti mathani matutengeretie muno niki ungira muciari atia kuri ciana ciregete thaici George ri kuri mwana thaici uregete gukorwo agithie handu aikarite muci etereire agakiandikwo minister dukani minister wa barabara roya anga andikwa ngandu tondu ni athomeire riu tareka njuge hu no nyende kwira muciari thaici ndina ladies twiri na ladies eli atumia eli mekuria umwekite marketing ena degree ya marketing na ni okaria twamwirira aruta wira wa marketing akiuga ata ndirenda kumenya kuthondeka rangi wow nie ndirenda woro wa marketing ndirenda kumenya huria ndingikorwo ngithondeka rangi riu no nyende kwira muciari ni atige gweterera mwana hature mucii tondu kitho ni arikirie degree ni arikite ithomo
na nietererete wira wa thirikari niaoke tumurutane wira no akorwo akirugamirira maisha make na akorwo akiruta wira wake kana akorwo akimenya undu ungi uri ari gikorwa mwisho murongoreirie ki George kambuni ya Tamasha irongoreirie ki reka chuka kambuni ya Tamasha ina maundu mega muno na merekera mega muno thiini wa bururi witu wa Kenya tondo bururi witu wa Kenya ona ira ni ndirakenera muno ni MP wa kuria ndiui-ini ku ndeigirwo akiari muno oro wa China akiuga uria China makoretwo ona indo ira Kenya turota kukorwo turathondeka a China nio marakorwo makirehe riu to kathii kamukunji urakora andu are marathia gakore indo China riu China wenyewe nio marare indo kuri gu marerehera guku riu mararehera guku riu ithu Kenya itu tugakorwo tugiteithia naki niguo Kenya itu mbeca ciothe irathi China irathi bururi wa nja riu nikio ndirenda kuga tunyitane andu a Kenya tukorwo kindu kiria turakorwo tugiota kuthondeka tukurie indo citu tukurie indo citu na tukorwo turakenerera haya reke tuwe thimu ona gutuika hena ndumiriri nyingi muno reke tuwe thimu imwe na nigetha tukorwo tugithii na mbere hello hello turaria no rai na mundu gwetwo Justo ko hana atia Kirinyaga Kirinyaga turi na uru haya kiuria giaku kuri mwirigi kiuria giakwa ri ni ndaretiro ndona mukiaria ithega muno thank you muno igi uboro wa kubaka Rangi na nendo cino wangenia na ndigwa ke pamoja kirathi mweri umwe niguo na ndigwa kwa kubenye kwa murado mundu niguo ngura ya tiriri masini no maredia ke masini no maredia no atire masini rimo tega sigana mashini ya gutukania rangi okay nie kuga thank you muno Justo mwana uri ku skuru nie gutwira sawa karo hau ndikika hena thimu ingi na nigetha tuthie na mbere Mwangi ndokonjeteka Mwangi hello Mwangi ndanaigua tukorwo tugithii na mbere na nigetha tukorwo reke thome ndumiriri igiri kana ithatu mwirigi nigetha tuthii na mbere Patrick Kithenjire arauga nie ni njui mundu mwithi no yandike nie ni ndiyandikite tondu ndina kinyuthi na ndarutaga wira wa shamba boy koguo ni hindi ya kuyandika mundu gwitwo Erastus Mwangi wa Ngari akiuga niguo ihinda ni ikinyu tondu mawira ma karamu ni mathiru riu ni kwiyethera niguo mundu agie irio ciao muthenya ndonyo njeru Nyandarua ni marakorwo makirorera nie ndirona kihonia ni mundu akombe mbeca handu hathia ke tweterera athie nie ndirona kihonia ni mundu akombe mbeca athie akeyandika tweterera thirikari tugutura twiragwo turi atongoria rucio nginya tukahuruka kagenyi mari Sharagita akiuga woi riu njamba njithi mangiaga kwihang'ira matingihang'irwo ni mundu ni ihinda na nikio tukiri na mwirigi arathie na mbere na gutwira kothi iri ugithomana nigetha uige rangi kuu kwanyu akuonie kuria ukugura nyamu icio cia rangi akuonie gutukania mweri umwe na akuonie na kunengere machini uthi with komborere kanyumba ukorwo na kambuni yaku kuu kwanyu kwina kambuni ya kwendia rangi kweri tukorwo tugicokereria na thutha wa mweri umwe kuri kiuria worio oro wa machini ndirauga machini yo irauma 300,000 na tuyare a Kagudo Road stage ya Choka andu etagwa Arigamu au nio tukoragwa turi na mundu wothe ari gikorwo ni arenda ni tukumuteithia na riu ri machini yo mundu ekuri ha pole yo machini ntingiuga mundu ni akorea pole tondu ti ya kambuni ya Tamasha ona ithu ni kugura turagura kenda mundu wothe huria ukorwo tayari tugakorwo turamuteithia niguo ini wow muno kiria kiangenia ni atiriri ati ni murathomithia andu gukorwo magithondeka rangi na mangithondeka no mandike ini marikia ni ukumandika turamae wira tondu tha ici twina wira nyingi muno twina kambuni nyingi branches nyingi na turi na andu hathondeki niguo haya na ni njui twina ndumiriri igiri kana ithatu na nigetha tukorwo tugithii na mbere na nigetha tutirihe theini wa tafarira itu muno turathii na mbere na kuira mbeu njithi makorwo makinyitirira handu makorwo makimenya kothi ya moko na nirakigwa kwina kothi nyingi muno cirakorwo cukuru icio cia kothi andu ni matige gukorwo magicihuthia tondu wira wa moko maku noguo ungikorwo ngikurathimithia na muno utige kurora andu utiga kurumagirira kirindi
miaka no irathie thie na mbere na gwikenia muno no nowe tugakora haha uconetwo nini ukiugaga ngandu na hindi yo we nawe ri hindi yo anake makiigithia ciringi yao we waturaga guthie na guku auti ukiganaga uria muri anoma ucio ni ugathira my friend na tukorwo tukiuga atiriri guthondeka guku kwa Rangi ndunakorwo gitu explain atiriri marikoragwo na irathi hana atia kana mundu ari ukiraga agathie ki agatinda kirathi muthenya mugima kana ni kurikoragwo na sessions tareka tuge hai thaisi twina andu aingi maroka makiinukaga aingi matirenda gukoma riu enotire marayego ni mwarimu cia gukorwo ukimenya no kinya ukorwo wakorwo urenda kuthondeka Rangi ngirathi umwe kana rita imwe no kinya ukorwo ni uramenya chemicals ubatirite gukorwo ugitumira kiwako kigana ndirenda kara fulani batirite gukorwo ngiuthira kindu kina kendere kara fulani utiganu na njira iria ingi cia guthondeka Rangi tondu ino ni njira njeru ri niki reka tuge utiganu gutiri ona nini ni ura thaici turafundithia andu aingi makorwo tukorwo tutiri na thina ona nini no okorwo ni mafundi maigana urenda ni ukukorwo ukiona niguo na nyende kuria tiriri mwirigi niki gitukurigana nawe tondu wi muhuri wa biashara na wana ng'ang'ana na kambuni na wana korwo ukika maundu maingiri niki gitumaga Kenya kambuni ciage gutherema reka tuge thaici reka tuge kira gikoragwa na thina muno ni orwa thirikari na thirikari yare gukoragwa kwina thirikari ri andu mikora meyo no maroka kumakia andu mundu agakorwo ni aramenyana na andu ma thirikari arathi ageta andu akamera ara kwi kambuni ndirenda tuthie ni tuthie tuone kindu kina wakorwo gutiri ukona ni andu aingi muno mena kirima ringi korwo makithondeka maundu mao na makorwo marateithia thirikari lakini maraitigera kumira mbere ya andu matengeririo ni ura matengereru ukaigwa mundu arenda kuhongwo andu makips ni moka na utire kips yau ni akora makathie na mbeca tondu nawe ni utire na barua ya kips utire na ya kiarai no mbeca ukuruta na tondu ni urutire mbeca muthenya wa mbere ni magoka ringi kana matume angi mukunyihanyihirio atia thirikari ingihuthahuthia atia maundu mau thirikari ni korwo ikiona andu wakorwo ni uranjiririe biathara wakorwo ni kambuni urenda kuingura thirikari ni ikorwo irakwa mieri 3 kana mieri 6 ukorwo ni wa testi biathara iyo ukorwo ni irathi na mbere riu wanjiririe kurua oro wa marua ukorwo ni urayegwa tu barua fulani kindu kirobatirite gukorwo peke yake tugitiria manani ni KFC tondu ni irathima indo iria kimiko iciria turakorwo tukiuthira wakorwo ni njega kana ni njuru tukirikiriria ri ndirenda utirihe ukorwo kiariria ciari kiugo kia mwisho nigetha utwire hihi mukoragwo ku na ni uranjirie ni murarehe itangatho guku ariria ciari riu nie kindu ndingienda kwira ciari ni mareciana cithome horo wa Rangi kana matware kothi ingi bona makarora kothi iria itire na andu aingi makorwo ni maramenya mwana akirikia no kinyone wira mwana wakorwo ni arikirie githomo ni geria uria wakorwo ina inya geria uria ringihota kumuteithia akorwo ni arathi na mbere na kithomo atige kuthie oro wa joy atige kuthie ki maundu maria matiagirire hakorwo ni arathi na mbere na kithomo na akorwo na mbere ni arekondu uringikorwo na talanta yake ya kumuteithia no nyende kwira aciari makorwo makirora muno na matikanoge ni ciana tondu ciana ni citu na mawira gutire thirikari-ini riu nie no njire aciari matunyite guoko twi youth manyite guoko mundu wothe arakorwo wina mwana na ni arenda kuthie na mbere na kithomo muri athome kuri andu maroria atiriri o magithia na kwariria ciana tondu na mathani ma tutitengeria biuri cukuru yanyu ikoragwo tuyara Kagudo Road woka hare Kagudo Road ukinye choka ali stage hau iretwa Arigam hau akwina kithinjiro gikoragwo hau ni ukuona kanyomba hau opposite gakitwo Rangi ya white kana na Rangi ya pop kana ni ugutunyita hau waingira ngari yothe irathi Kagudo Road Kinyaruai mwire aguike umire stage iretwa Arigam.